Unyui wa njohi cia ibango nĩ ũndũ ũkoretwo kuo kwa ihinda iraya, ũndũ ũrĩa ũthũkĩtie mĩtũrĩre ya mbeũ njĩthĩ ona mĩciĩ, na tondũ kwĩragwo ũngĩenda kũnina rũrenda nyũmba, ambĩrĩria na mbombo ĩrĩa ĩrarũrehe, ũcoke ũrũhure. Nikĩo thirikari ya kaunti ya Kiambu inyitanĩire na ahunjia ũndũ ũmwe na arĩa manyuaga njohi ici, mambĩkĩte kambĩini ya kũhĩtana na mbombo ĩrĩa ĩramothondekera rũrenda rũrũ rwa njohi, itanya-inĩ rĩrĩ kuhukia urugi wayo kaimana. Mubango ũtanyĩte guteithiriria arĩa manyuaga njohi ici, gũtigana nacio na njĩra ya ũrigitani na kwarĩrio, no marateithĩrĩria kũhũrana na urugi, amu no moĩ kũrĩa irugagĩrwo na kwenderio. Rĩrĩ nĩ itũũra rĩa Makwa Gatundu ya rugongo kaunti-inĩ ya Kiambu, kũrĩa urugi, wendia na ũnyui wa njohi cia ibango ũkoragwo ũrĩ ũndũ wa o mũthenya, na gũthũkia mĩtũrĩre ya andũ aingĩ na kũgũithia bamĩrĩ nyingĩ. Thĩinĩ wa itũũra rĩrĩ, ihinda rĩa mĩeri ĩrĩ andũ 110 marĩ atumia nĩ mahotete gũcokanĩrĩria mĩtũrĩre yao thutha wao kwarĩrio na kurigitwo nĩguo matigane na njohi ici. Kamau nĩ mũhunjia wa kanitha wa AIPCA, ũrĩa ugĩte kũhĩtũkĩra mũbango ũyũ nĩ mehotorete kũnina njohi ici itũũra-inĩ rĩrĩ, kũrĩa maratara andũ na kũria aingĩ meyumĩrie nĩguo mateithio. Ũndũ wa mbere ũrĩa tũkoretwo tũgĩka, wa mbere nĩ kũmarĩria mũno, kũmahe mwĩhoko, tondũ angĩ aona matirĩ na bamĩrĩ, angĩ matirĩ mageria na nĩ akũrũ mũno, no tũgakorwo na njĩra ĩmwe ya atĩ kũmarĩria mũno. Anyui aya arĩa rĩu matiganĩte na njohi mararoka rũcinĩ rwa thaa 2 o mũthenya, wĩra wao mũnene arĩ gwetha arugi a njohi ici, na rĩrĩa mamĩiyũkia, haha irima-inĩ rĩrĩ nĩrĩo mũico wayo, kũrĩa mamĩitaga matekũmĩiguĩra thuti kana kũmĩmereria mata. Tarĩu twĩ wĩra, tũrutagĩra wĩra 300, tũingĩraga wĩra thaa 2 tũkaumĩra thaa 11, na rĩngĩ mathaa nĩ makoragwo. Wĩra ũrĩa mũnene ithuĩ tũkoragwo tũkĩruta gũkũ Makwa nĩ wa kũhũra njohi na kũmĩita. Na wĩra ũyũ ti mũhũthũ, tondũ nĩ maramũkĩra mĩkana makiria kuma kũrĩ arugi a njohi rũĩ-inĩ rwa Chania. No andũ aya arugi a njohi nĩ maratũra nĩ megũtũraga. Rĩu nĩ tũramaka mũno nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio, tondũ nĩ tũrarigwo atĩrĩrĩ tũgwĩka atĩa. Twarigwo mbia ndiumaga nja rĩngĩ, tondũ nĩ tũretigĩra, rĩu ithuĩ tũretia ngavana atũhe ũgitĩri. No na kũrĩ ũguo, Albert Nyakundi ũrĩa ũrũgamĩrĩire mũbango ũyũ, nĩaigĩte nĩ mehotorete kũhũrana na njohi ĩno nginya ĩthire, na kuga arĩa marahũra andũ arĩa marathiĩ gũita njohi ĩno nĩ mekũng'ethanĩrwo nao. Gavana nĩ aranĩirie na rũhonge rwitũ rwa kaunti rwa enforcement, koguo kuma after Easter nĩ tũkorwo twĩna enforcement team gũkũ, na nĩgetha ona yuthi aya makĩiguo nao me secure. Na ĩta njĩra ya kũmatuga wĩra-inĩ wao, mbũtũ ĩno ĩrĩa ĩgarũrũkĩte na kũnyitanĩra wĩra-inĩ ũyũ ĩraheo kĩndũ gĩa kwĩgagũra kĩroko, irio cia ranji, na hwaĩ-inĩ makamũkĩra ciringi 300 cia gwĩtindĩka. Kuma ndambire kũhe mũcara ũyũ nĩ ngũrĩte ngũkũ 20 na ndĩna mũbango wa kũgũra mbũri, nĩguo ndathianga mũtumia oka tũgũre ng'ombe. Cibũ wa itũũra rĩrĩ Maiko wa Mũnyũ nĩaigĩte kũrĩ na ũgarũrũku mũnene kuma mũbango ũyũ wambĩrĩrie, na nĩ mwĩhoko wake atĩ nĩ gũgũcenjia mbica njũru ĩrĩa ĩrĩ itũũra-inĩ rĩrĩ. Na cianga tũrathiĩ na mbere, karĩa kanini kangĩtuĩka nĩ gegũcokio nĩ mũndũ karatharĩkĩrwo nĩ anake aya mũrona haha. Mũbango ũyũ ũtanyĩtwo gũtabanio wadi-inĩ ciothe kaunti-inĩ ya Kiambu, kũrĩa o wadi ĩgũkorwo na mbũtũ ya andũ 50. Kwa ihinda rĩa mĩaka mĩingĩ, ũrugi wa njohi ũkoretwo kuo thĩinĩ wa itũũra rĩrĩ rĩa Makwa, no kuma thirikari ya kaunti ya Kiambu ĩrute mũbango ũyũ wa kũhũrana na njohi, aingĩ a anake aya nĩ matiganĩte na njohi na gũtua matua ma gũtigana nayo nĩgetha mĩtũrĩre yao ĩgacĩre. Ngĩribotera Kameme TV kuma Makwa Gatundu North kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Njeri o Njoroge.